Ona thengia wa gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũĩrĩra bũrũri wĩgwatĩre wĩyathi, Wanjikũ wa Gachoka ũrĩa nĩ mũikari wa kaunti ya Kajiado atarĩirie ndarĩ ahingĩrio kĩĩranĩro kĩrĩa thirikari yeranĩire. Wanjikũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi na ona thutha wa kwĩrĩrwo nĩ thirikari cia hau kabere nĩ makamũkĩra marĩhi kumana na wĩrutĩri wao. Ũndũ ũcio ndũrĩ wahinga gũkũ agĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa agereire. Athiaga mĩtitũ ngatwarĩra arĩa me mũtitũ irio, no nĩ tũhũrĩtwo mũno tondũ ona mũtwe ndĩ mũhũre, ona mahĩndĩ ndĩ mũhũre, ona gũkũ magego ndarĩ magego na nĩ ndahũrirwo. Na rĩu rĩ, mĩaka yothe njikarĩte rĩ, ndionaga mũndũ wa kũndora tondũ maroici moka matigĩtũroraga. Ona kũrĩ ũguo nĩ orĩtie thirikari ya ihinda rĩrĩ gwĩtĩkĩra kũmakũrana na gũkinyanĩria marĩhi macio nĩguo makenerere wĩra mũnene ũrĩa marutĩire bũrũri. Na rĩu we wĩho Ruto we wĩho rĩ, na mbia cia Mau Mau ikĩrĩ kuo rĩ, ndũgĩtũhe tũkĩrĩa tũgĩetereire kĩ? Ona ciana citũ twĩna thĩna mũno, matirĩ mawĩra-inĩ, matirĩ kĩndũ monaga, ona mĩikaro gũikaro tũtirĩ, ta tũiguĩre tha nĩ ũndũ we nĩ wokĩrĩ raici. Mbia citũ cia Mau Mau tũhingũrĩre tũrĩe tene. Ithuĩ nĩ twĩkĩte tũrĩ Mau Mau Regional Trust kũhingũra mĩrango yothe nĩgetha ciama ciothe marĩkie gũka na kwĩyandĩkithia, na nĩgetha mbeca ici tũhote rĩu gũciruta, to thirikari gũtirĩ ũndũ ĩreganĩte naguo, nĩgetha tũhote gũciruta, nĩgetha andũ mateithĩke, nĩgetha tũcũ ta ũyũ waria haha na mũthuri ũrĩa waria haha mahote kuona kĩrĩa kĩmakoniĩ na kĩrĩa marabatarania. Hamwe na ũguo nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari rĩgiĩ ũheani wa kĩgĩna kũrĩ andũ akũrũ kuona nĩ kĩmahotithagia kũhingia maũndũ matiganĩte. Kuna siku tutanyamaza, tutafuata haki yetu mpaka dakika la mwisho. Na wale wamefuata na wamekufa, na kuna wale ba wameseeka hata saa hii wakifuata, na tunaomba usikie kilio letu na usikie viongozi ambayo inaongoza sisi, kwa sababu hiyo ndio kichwa ambayo tumeweka mbele, afuate haki yetu. Ufuatane, uandamane na hawa na utufungulie haki yetu. Inyuĩ mũrĩ atongoria ciama mũrathi mũkĩheanagia mũingĩ na mũkĩmeraga ũguo nĩguo thirikari ĩroiga, na mũkiugaga nĩ inyuĩ mũrerirwo na inyuĩ mũraugire nĩ kũrĩ na thirikari na ndĩreherire hĩndĩ ĩyo ĩratangathire ndĩnehera andũ mathiĩ kwĩ RC wa kwao. Gũtirĩ andũ matarĩ na PC thĩinĩ wa province yao. Tuko hapo. Yes. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.